Mwathani agocwo. Ĩĩ, nĩ gũcokeria tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda mangĩ ma kũgomana ona gũcemania nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Arĩ na arĩ ithe witũ ithuĩ no tũrore Ngai nĩ wega nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mangĩenda gwĩkora handũ ta haha tũrĩ no matirĩ ho. Ithuĩ nĩ Mwathani ũtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo twĩ haha ihinda rĩrĩ, na kwoguo nĩ tũngĩgoca Mwathani ũndũ wa maũndũ mega marĩa atwĩkĩte. Mbere ya ona itahoete nĩ ngwenda ithuothe tũmenye atĩ gũkorwo twĩ muoyo ihinda rĩrĩ, he mũtumia ũtwĩraga atĩ gũkorwo wĩ muoyo ti tondũ kaburi nĩ ikũihũrĩte, ona gũkorwo ũtarĩ thibitarĩ ti tondũ thibitarĩ nĩ njihũru, no wĩ haha tondũ Ngai nĩ onete nĩ hagĩrĩire ũkorwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai nĩ onete wĩna wĩra wĩnaguo wa kũruta, na koguo Mwathani agakũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha ũcoke gũka na ũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani aroheo ũgoci. Thĩinĩ wa he kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 5 kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, o ũcio aingĩ o ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ya wĩtĩkio, na nĩ tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩ naguo na wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ he kĩndũ tũhetwo nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu. Ithuĩ nĩ gũtuo tũtuĩtwo athingu. Tũtituĩkĩte athingu nĩ ũndũ wa njĩra citũ, tũtituĩkĩte athingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩ namo, tũtuĩkĩte athingu nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, kũiguithanio na Ngai. Mwandĩki akiuga atĩrĩ, kĩi tũgĩikare tũiguaine na Ngai. Nĩ wĩra witũ nĩ gũcaria ũiguano, nĩ kũmenya atĩ maũndũ mothe mũndũ wendete mũno kana mũndũ mũrataguo, ũikaraga ũgĩcaragia ũrĩa ũngĩka ũmũkenie. Ũgaikara hĩndĩ ciothe ũngĩona ũndũ ũgũtũma mũhĩtanie ũkawĩthema tondũ nĩ ũrabatara ngwatanĩro ĩyo. Na ithuĩ tũikare tũiguithanĩtie na Mwathani. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima ona nĩ ũndũ wa gũtũgomania mahinda maya ma mĩaraho, ũgatũma Ngai tũke haha na nĩgetha tũgũthikĩrĩrie ona tũkũigue, tũigue kiugo gĩaku Ngai, tũigue ũgĩtwarĩria Mwathani, na ithuĩ tũrehe mabataro maitũ mbere yaku. Ngai witũ, nĩ ndakĩhoera gĩthomo gĩkĩ, nĩ ndahoya Ngai ũkorwo nĩwe mũgeni wa gĩtĩo. Mwathani, wĩyoere gĩtĩ Mwathani, na nĩgetha ũtwarĩrie. Ũngĩtũkũma nĩ tũgũkũmĩka, ũngĩtũtara nĩ tũgũtarĩka. Mwathani, nĩ twagũthaitha, we ũĩ harĩa tũrĩ, we ũĩ harĩa level ĩrĩa twĩ nayo. Ngai, nĩ ndagũthaitha ũgĩtũteithie Mwathani, tũteithie, hingũra matũ maitũ nĩgetha tũkũigue Mwathani, hingũra maitho maitũ nĩgetha tũkuone Ngai. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na magokoni matũ maitũ Mwathani, tũrute mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩone ũikaro ona kĩone gwa kũhurũka. Mwathani, ũndũ wothe ũgwĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndaũrathima Ngai, nĩ ndarathima ona mũhunjia, nĩ ndarathima ona arĩa mangiuga ũndũ kana maine rwĩmbo ona kana marute ũira. Ngai, nĩ ndamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria we ngatho kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega, nĩ ũndũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho, amen. Nĩ ngwĩta cũcũ oke na nĩgetha atũgwate ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. O ta ũrĩa tũĩ, nĩwe chairlady wa gĩthomo gĩkĩ, koguo no mũhaka tũkamũheaga gĩtĩo kĩu tondũ nĩ gĩake na nĩ kĩagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũtĩage, tũheanage gĩtĩo harĩa gĩtĩo kĩagĩrĩire. Koguo cũcũ, ũka na nĩgetha ũtũgwate ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Haleluya, sifa za mwana kondoo. Yesu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana muhifadhi, sifa kwake milele. Yesu utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo. Yesu damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Amen. Ĩ ndĩ mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Hana Wanja wa mũthuri wĩtagwo Wambũgũ wa Ngatia, na nĩ nyenda Ngai tondũ wa kũhonokia. Gũcokeria Ngai ngatho tondũ twarĩ haha kiumia na rĩu Mwathani nĩ andwarithĩtie thikũ icio na rĩu nĩ ya mũgwanja na akanjokia haha ndĩ mũgima na ndĩna wĩra wa Jesu atĩ nĩ mũhonokia. Ũndũ ũcio ndingĩaga kũgocera Ngai. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesu na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete. Ndĩmwĩre karibu sana katika nyumba ya Mungu na katika neno lake tukufu. Haleluya. Ĩĩ Mwathani agocwo nĩ tondũ wa ciugo ciake njega na toguo twaigua atĩ tũtikoretwo haha nĩ ũndũ wa hinya witũ, nĩ utukufu kwa Bwana. Nĩwe ũtũhete riri ũcio na agatuongerera matukũ ona tũtimoĩ ona ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo mũndũ angiuga matukũ marĩa akomete na agacoka agokĩra mũthenya ta wa ũmũthĩ ndangĩmamenya. Ona birthday iria cianekwo ciekagwo nĩ tondũ wa andũ kũiga tarĩki no ithaa matiũĩ, no Jesu nĩoĩ. Na rĩu augaga atĩ maũndũ maitũ mothe me rũhĩ-inĩ rwake, na nĩkĩo tũkaga nĩ tondũ nĩ atũheire ũhoro ũcio wa muoyo na agĩtũhe hinya wa gũtoria mehia. Nĩkĩo tũkaga tũmũgathĩrĩria tuge Jesu nĩ Mwathani. Ngai agocwo. Amen. Utukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo. Yesu damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Karibuni sana, hata karibu mchungaji. Amen. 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 Thank you. Amen. Thank you. Thank you, Shosho. Nĩ gũtũgwata ũgeni. Mahinda maya nĩ mahinda makinya marĩa atumia arĩa me kĩgongona-inĩ mangĩkorwo na rwĩmbo makwenda kũina, na makĩina rwĩmbo rũu rũmwe kana igĩrĩ iria megũthura, nĩ tũgũkorwo tũkĩruta mĩhothi itũ. We ũraruta mũhothi waku, ũmenye wega atĩ ũyũ nĩ tĩri mũnoru Ngai witũ akũhete ũhande kuo. Na mũndũ wothe kiugo kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia ithathatũ kamweri ka mũgwanja kiugaga atĩ we Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa wahanda nokĩo ũkagetha. Kwoguo wahanda tũnini notuo ũrĩgetha. Kwoguo rĩ, Ngai witũ amũrathime mũkĩrutĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, na ta ũrĩa mũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe twĩ namo nĩ ma Ngai, mbeca citũ nĩ cia Ngai, na kũngĩkorwo kwĩ handũ Ngai atũmanaga mbeca icio ciũke ihatũre na nĩ weigĩire, ndakorwo ndwĩhĩtie. Mwathani arogocwo. Na gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai aroiga kĩheanwo nĩgetha nyũmba ya Ngai gũkorwo kũrĩ na mũgate. Mwathani arokumio. Ihinda rĩrĩ kwĩna njĩra ithatũ cia kũheana. Kwĩna njĩra ya PayPal, na rĩngĩ na kwĩna ĩngĩ ya Cash App. Cash App nĩ rũri rwa ndora EGW2, rũri rwa ndora EGW2. Rĩu ĩyo watũmana icio nĩ ĩgũkinya. Na wona rĩtwa rĩakwa njĩraga andũ maita maingĩ, ndũkae gũtũma na ĩrĩa ĩroiga, harĩ yugaga Beth K Lewis, ndũkae ũtũme na ĩyo, tondũ ĩyo ĩngiugagwo Beth Lewis ĩyo kana ĩna rũri rwandĩkĩtwo hau Beth mwendwa wa Jesu, ĩyo nĩ yakwa. Akorwo nĩ mbia ũrahe rĩu ũtũme na ĩyo, ĩyo yonagia dollar sign, Beth mwendwa wa Jesu, rĩu ĩyo ũmenye watũma ndũnatũma kanitha-inĩ, nĩ niĩ watũmĩra. Nĩguo Mwangi? Nĩ amenyaga yatũma njuge ũguo twana ndũmĩra. Kwoguo ũtũme icio nĩ igũkinya. Kana akorwo nĩ ũkwenda gũtũma ceki, ithandũkũ ritũ rĩa mathũa nĩ 9118, 9118, Berea Road, Baltimore kana Nottingham, 2 1 2 3 6. Watũma ũguo nĩ igũka ikinyio haha ithandũkũ-inĩ ritũ rĩa marũa na nĩ tũkũruta ceki ĩyo. Akorwo ũkwenda gũtũma okorwo hihi harĩa ũikaraga nĩ hakuhĩ na CQ, no ũthiĩ CQ ũmere ũrenda kũiga mbeca kwa Ebenezer Grace Worship. Wamera ũguo nĩ ĩkuonekana na nĩ ũkũhota kũiga mbeca. Akorwo wĩna kaci na ndũrĩ gũkuhĩ na ndũrĩ kĩgongona-inĩ, ũhũrĩre ũmwe wa atongoria thimũ no mamenye no makwĩre ũrĩa ũngĩhota gũkinyĩria mbeca icio thĩinĩ wa Ebenezer. Koguo ngwaragia ndeto icio ciothe njetereire we ũraheana mbeca ũrehe haha nake nyina wa irimũ akorwo ndagĩka ĩyo oete kana nyina wa mũrũ kana ũrĩa wĩna rwĩmbo akorwo atũhete rwĩmbo na nĩgetha tũine. Auga ibuku namba 183 ndiũĩ kana nĩ cia kĩroho kana nĩ irĩkũ. Cia kũinĩra Ngai. We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru, mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. We nowe mũtheru, araika atheru, nĩmegũkũgooca magĩgũkumagia. Maria kerubi, ona Aserafi, othe nĩmegũkũinamĩrĩra. We nowe mũtheru, ũrĩ itho-inĩ, ndũngĩhota kuonwo nĩ maitho maitũ. We nowe Mwathani, gũtirĩ tawe. We mwene wendo, ũtũrathime. We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru, mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. Amen. Nĩ rwĩmbo rwega rũu na nĩ njũĩ nĩ mwaruta mĩhothi. Nĩ ngũhoera mũhothi, ndarĩkia kũhoera mũhothi no kũina ngũina rwĩmbo rũmwe nĩgetha ndigathiĩ na thirĩ wa nyina wa irimũ. Njoke njoke njikare thĩ na kuma hau no nĩ mũkũigua mũhunjia. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ mũhothi na indo iria ciarutwo nĩ andũ aku. Ngai witũ nĩ ndaciambararia na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa mũthingu nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũroiga atĩ Mwathani twaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai na mĩhothi yothe ya kwĩyendera, nawe nĩ ũgatũkanĩria cianangi ũkiuga nĩ ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ na nĩgetha Ngai witũ twagĩa na indo nyingĩ ona nginya twage ha kũiganĩria. Nĩ ndahoera indo ici ciarutwo nĩ andũ aku Mwathani. Mwathani. Nĩ ndahoera ona iria ciarutwo online Mwathani, nĩ ndarathima andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kũringana na kiugo gĩaku Ngai wa muoyo, irociara maita 100 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, irociara maita 60 na 30 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ũromarathima na ũromakinyĩria wega waku Ngai, ona toguo mũthamaki wa muoyo awa mũthingu ugĩte nĩ ũrĩtũkanagĩria ciana ngi, makanĩria ciana ngi, makanĩria mĩrimũ Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ matige indo ciao itigae gũthiĩ kwanangwo nĩ ngoma, na arĩa matanaruta tondũ matiuma Ngai, nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũrona ngoro ciao na ũkona meciria mao, na rĩu baba kĩrĩa gĩothe mangĩenda gũkũrutĩra na matirĩ, nĩ ndagũthaitha ũmahe njĩra Ngai, we mũtemi wa njĩra, we ũheaga andũ mũhandi mbeũ Ngai, nĩ ndagũthaitha ũmahe mbeũ na nĩgetha magĩe na gĩa kũhanda. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Cũcũ he ndarama ĩyo, ũmũthĩ nĩ ngũina na ndarama. Hallelujah. Rwĩmbo rũrĩa ndĩraina ndiũĩ harĩa rũrĩ no nĩ njũĩ rũkĩrĩ ho, rwĩtagwo mũtongoria umaga igũrũ kwĩ Ngai. Ĩ mũtongoria oimaga igũrũ kwa Ngai, agakwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na akamũitĩrĩria maguta. Ũcio mũtharia na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ na kĩnyeni, Ngai ũrathimanagĩra. Ona gũitĩrĩria maguta na thayũ, Ngai waitanagĩrĩra. Ũcio mũthingu na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Ethire mũkwanje si Samueli nĩarathimagwo thamaki. Ũgakoimire na igũrũ kwĩ Ngai mwĩrarathime Daudi. Ũcio mũthingu na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Mũthenya ũcio Ngai nĩethire Samueli ndiroraga mothiũ ma andũ. Ĩndĩ Ngai ndoraga ngoro nĩamũre. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli ndiroraga mothiũ ma andũ. Ĩndĩ Ngai nĩnjũĩ ngoro nĩnjũĩ ngoro nyamũre na ndarathime. Ũcio mũtheru na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Andũ a gũkũ nĩmahenagio meciria na mothiũ ma andũ arĩa athaka. No Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu, nekĩhoya nĩaiguaga. Ũcio mũtharia na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Aiguire mahoya ma Hana agĩkenaga, gĩagĩikũrũkia kĩheo kĩa mwana mũtheria Samueli wa Hana, gĩtuarathimanage. Ũcio mũtharia na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Ũtongoria mĩoyo ya andũ ikĩne kinye nĩ Ngai ũrathimana agĩra ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai waitanagĩrĩria ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgamirie mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongo andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thinguo nekĩhoya nĩaiguaga ũcio mũtheri mũre nĩ Ngai nĩa rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Baba nĩ twagũcokeria ngatho we wonaga ngoro ĩrĩa thingu ona ndembetheku na horeri mbere yaku Ngai ũgacoka kũmĩrathima ona ũgaitĩrĩria maguta Ngai. Ngai wakwa mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩ ndambararia ndungata yaku moko-inĩ maku ndamoera Ngai agĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai maguta maku marĩa merũ ũromũitĩrĩria Jehova maguta maku marĩa matarĩ matukanie na kĩndũ maroiyũra thĩinĩ wake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nakĩo kiugo kĩrĩa kwaria Ngai kĩrotuĩka Ngai gĩa kũhehenja ngoro cia andũ aku kĩrotuĩka Ngai gĩa gwaka ngoro cia andũ aku Mwathani. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho ũgĩthingũra thĩinĩ witũ na nĩgetha tũkũigue Ngai wa Isiraeli reke kiugo kĩngĩũka kũhehenja tũhehenjeke Mwathani ũngĩũka kũmunya reke twĩtĩkĩrio munye kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ũngĩũka gũtwaka reke twakĩke Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twacohoya na twacokia ngatho. Amen. Pastor, karibu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndakena mũno nĩ kuona inyuothe na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na kamweke kangĩ ga kũgĩa na kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia kana hĩndĩ ĩrĩa nderirwo nĩ pastor no tũgane kiugo kĩa Ngai, ndĩreciria ũhoro twarĩtie hanini na matemo mũthenya wa gatatũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mahoya igũrũ rĩa mũtumia wetagwo Lea na ũngĩ wetagwo Rachel, Mwathani arogocwo, kana Rakeli na Lea, Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ nĩ rũgano rũnene rĩ, nĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria 27 gũthiĩ nginya 31 hau nĩho ndeto ĩyo ĩrĩ. Na nĩ handũ ũgũthomanga ũigue nĩ wanyotoka. No nĩ ngwenda hĩndĩ ĩyo ũkũinũka ũthome tũmĩhari tũu tuothe na ũthome ũkindĩirie ũtegũthikĩrĩria TV kana maũndũ mangĩ nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai arangĩgetha ũmenye. Na ũrĩa ngwenda twĩcirie nĩ kĩrĩa Ngai athurĩte. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa Ngai athurĩte. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia na rũthiomi rwa gĩthũngũ tugaga the choice of God. Reke thome nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro ũcio na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ngũthoma tũmĩhari twĩrĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria 30 mũrango wa 30 1 and 2. Na rĩrĩ, Rakeli ona atĩ ndaciarĩire Jakubu ciana, akĩiguĩra mwarĩ wa nyina ũiru. Agĩkĩra Jakubu atĩrĩrĩ, he ciana tondũ ingĩaga no mũkuũ kana no nguire. Nake Jakubu agĩgĩcinwo nĩ marakara mũno nĩ ũndũ wa Rakeli, akĩmũũria atĩrĩ, Kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai ũrĩa wakũimire rũciaro? Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndĩmũcokie thutha hanini twarie ũhoro wa ciana ici cia Jakubu. Jakubu arĩ na ciana igĩrĩ ũmwe etagwo Esau na ũcio ũngĩ etagwo Jakubu. Esau marĩ a mahatha, no Esau nĩwe waimire mbere. Koguo nĩwe warĩ irigithathi rĩa mũndũ wetagwo Isaka. Na makũra nĩ makũrire marĩ na ngũĩ we, na nĩ gwakinyire handũ harĩa athuri mathiaga makarathima ciana ciao cia irigithathi, nake Rake mũndũ gwĩtwo mũtumia wa wa Isaka nĩwe etagwo atĩa Rebeka agĩthiĩ akĩheneria ngwĩciria anga Jakubu atuĩtwo ithe wa wa Rebeka nĩguo hihi nĩ mũĩ atumia mekaga nĩ mabibaga ciana iria cituĩtwo kwao katiguo akĩmwĩra baba ĩ we ndũĩ atĩa nĩwe ũkũrathimwo ti Esau hihi no no agĩthiĩ magĩthiĩ makĩhiũria Esau kĩ magĩthiĩ makĩmũhiũria gĩtawa rĩu mũndũ ũrĩa wathiĩ akĩrathimwo nũ nĩ Jakubu na na hĩndĩ ĩrĩa Jakubu amenyire mũndũ Esau gwĩtwo Esau amenyire nĩ ahiũrio agĩkorwo na marũrũ maingĩ na nĩendaga kũraga Jakubu Jakubu akĩrwo nĩ nyina kũguo ĩ nona mũrũ wa nyũkũguo ena marũrũ thiĩ gũcere thiĩ ũikare kwa mama guo mwathani arogocwo agĩthiĩ rĩu kwa mama we wĩtagwo Labani Labani marĩ nyina ũmwe na ũ na Rebeka agĩthiĩ kwarĩ kũra we harĩ handũ harĩa haraya na akinya athire agĩkora harĩa andũ mathiaga mathiaga kwaraha na hĩndĩ ĩyo ya tene kana matukũ macio rĩ gĩthima nĩ gĩathiaga nĩ kĩathiaga gĩgakunĩkwo na ihiga na metanagĩrĩra othe atĩ nyamũ cio wona cieka atĩ wona cioka kũnyua maĩ andũ othe arĩa maroka kũnyuithia ng'ondu na ngamĩra na ndigiri na ng'ombe maĩ rĩ mathiaga makeheria ihiga hĩndĩ ĩmwe nĩgetha meke atĩa nĩgetha rĩu okorwo ta mahiũ macio mothe maheo maĩ ihinda rĩmwe na hihi nĩguo mathondekete nĩgetha hihi andũ okorwo ta anake na airĩtu makona kahinda ga gwĩka atĩa ga kwaranĩria haleluya nĩguo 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 andũ andũ na makabira maguo nĩ makorwo na mĩtũrĩre kana mĩtugo yao nĩ tondũ woka na mbũri cianyu rĩ ũcoke ũthiĩ rĩ nĩ ũkũmenya andũ arĩa angĩ hihi nĩguo andũ athuri acio mamenyete ĩhĩ ũngĩkorwo no mũrĩũkaga haha mũrĩũkaga mũgetanĩrĩra mũgeka atĩa Mũkoanĩra ihiga mũkeka atĩa mũkeheria mũgacoka mũgagĩtaha maĩ mwarĩkia mũgacokia ihiga na hĩndĩ ĩyo nĩguo Rakeli tondũ onake no kũrĩithia arĩithagia okire agĩkora Jakubu gĩthima-inĩ mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo magĩgĩka ũrĩa mekire no nĩ gũtuĩkaga atĩ Jakubu nĩ onire mũirĩtu ũcio mũthaka mũno na gũtuĩkaga atĩ amũmumunyire na akĩrĩrithia kana nĩ maithori marĩa ma kĩng'ang'i akĩrĩrithia ndĩanakĩre maũndũ maingĩ akĩrĩrithia agĩcoka akĩmũria wĩ waku akiuga ndĩ wa Labani kĩ agĩkĩhana akĩmenya ũyũ rĩ nĩwe ndĩreragwo na Rakeli nĩ atwarire Jakubu kwao agĩkora ithe Labani akĩmwĩra wĩ waũ ndĩ wa Rebeka Rebeka ũrĩkũ wa Iburahĩmu oh! Magĩkiuga nĩguo ĩ mahuana atĩa matirĩ na ũru no maratindĩka ĩ marathimĩtwo mũno ĩ nĩwoka ĩ kĩhurũke ũgacoka rĩ nĩũĩ mũndũ hihi nĩoka na ndũmĩrĩri ĩhĩ njũkĩte gũikara Labani akĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ngwenda niĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũndutĩra wĩra ndũkũndutĩra kĩ tũhũ ũkwenda ngũrĩhe kĩ Jakubu we mwenyewe na kanua gake aigire ũũ ngũkũrutĩra mĩaka mũgwa nawe ũnengere kĩ ũnengere mũirĩtu mũirĩtu ũrĩkũ Rakeli korwo korwo mũndũ gwĩtwo Jakubu aigire gũkũrutĩra ngwĩra ciumia igĩrĩ angĩrutĩra ciumia cigana ĩndĩ twaigua na handũ haha no nĩ tondũ aigire ngũruta wĩra mĩaka mũgwa na nĩ ngũririkanagia andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ tũkemenyerera ũrĩa tũrathiĩ tũrathiĩ kũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũria wĩra ndũkorio ũkwenda kũrĩhe mbia cigana tiga kuga ũrĩa ndĩhagwo uga mbeca icio ciothe ũngĩciria no ciheanwo ona uge mirioni uge toguo tũtiheanaga mirioni mirioni ndĩraruta kũ no no ngũhe ngiri igana rĩmwe haleluya rĩu hau ũmenye Jakubu nĩ ahĩngĩcire nĩ tondũ akua kĩ mĩaka mũgwanja na akĩrwo ũkĩrute mĩaka ĩyo mũgwanja nĩ ũkũnengera kĩ Rakeli haya nĩ ũcio gũtuĩka tondũ endete Rakeli mũno rĩ atĩ mĩaka ĩyo mũgwanja yathiĩ ta kũbucia kwa ritho ĩtigo tu Bibilia yugaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa yakinyire rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa yanengerwo mũirĩtu Ũhiki ndwakoragwo wĩ wa mũthenya ũmwe, nĩ iruga rĩathondekagwo matukũ. Andũ magĩũka kuma matũra, ng'ongo, magoka makena, makanyua njohi. Nake Rahaba nĩ tondũ arĩ na mũbango wake rĩ, akĩmenya kamũndũ gaka rĩ, gũkahe njohi ĩrĩa ndũrũ biũ. Akĩheo njohi ndũrũ, akĩnyua akĩrĩo. Ũtukũ rĩ, akĩnengerwo ũ? Lea, ti mũirĩtu. Akĩnengerwo Lea, na Lea nĩwe warĩ mũkũrũ. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, Lea ndarĩ wa kwendeka. Ahuana, na ndeciragia ũrĩa niĩ huana Lea, na ũrĩa we ũhuana Lea. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga ngũkaga kanitha-rĩ, nĩ nyonire andũ aingĩ mũno ngĩũka. Nĩ ũgwĩciria he mũndũ ndĩraririkana acio nyonire? Tondũ andũ acio nyonire me bara-rĩ, gũtirĩ mũndũ uma na kĩũndũ kĩngĩtũma njĩke atĩa? Kĩngĩtũma ndĩmaririkane. Either ũngĩkorwo wĩ mũcogi mũno nĩngũkũririkana, kana ũngĩkorwo wĩ mũthaka kĩrorerwa nĩngũthiĩ ngĩciragia ũhoro wa kĩ? Waku. Ũguo ũcio nĩ Lea. Nĩ Lea ndarĩ na kĩndũ kĩngĩgucĩrĩria mũndũ. Na Lea ndarĩ na habari, ona ndarĩ na rũu, aikarĩire hau aikarĩte gwa ithe etereire mwathani, mwathani arogocwo. Ndarĩ na rũu, he was waiting upon the Lord. Nĩ andũ arĩa maigaga njetereire mwathani, mwathani arogocwo. No ũrore, nake Rahabani rĩ, amũhumbĩkire kĩ? Kĩiyũ, akĩmenya we rĩ, rĩu hĩndĩ anengerio mũirĩtu gwĩtwo Lea. Na Bibilia ĩtwĩraga atĩa? Atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo ũririkane harĩa Jakubu atigire eka atĩa? Ahiũria mũrũ wa nyina. Nake nĩeka atĩa? Nĩahiũria gĩtawa. Akĩrwo ũcio ũcio rĩ, githĩ ndarĩire gwaku ĩ, ũcio nĩwe mũkaguo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda ũyũ ũrenda rĩ, mĩaka mũgwa ĩyo waigire tondũ mũtugo witũ ũrĩa mũkũrũ ndangĩhika ũcio ũrĩa mũnyinyi ndangĩhika atĩ ũrĩa mũkũrũ riko. Ũrĩa mũkũrũ ambe oimagare koguo rĩ, ũcio amba ũkue ũcio, angĩkorwo nĩ ũkwenda ũyũ ũngĩ rĩ, wĩke atĩa? Weterere mĩaka mũgwanja nĩngakũnengera. Akiuga nĩ haithuru, nĩngwetere tondũ ngoro yakwa ĩ handũ hau. Ũcio nĩ wathurĩte tondũ nĩ mũthaka na nĩ maitho make nĩ mamũgucagĩrĩria. Na nĩ gũgwĩciragia ũhoro wa ũrĩa andũ athaka makoragwo marĩ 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 tũmetaga sumbua. Nduka nĩ mũrĩ muona mũirĩtu mũthaka biũ ahikĩte kwanyu. Nĩ sumbua ndarĩthambia indo, ndarĩruga, ĩ hau ĩ hau bara no kũrĩa mararia na gũkĩndwo. Nĩ wamwona ĩ? Na ndarenda kwarĩrio tondũ nĩ mũtha wanjĩrĩire niĩ no nyume gũkũ na thiĩ hike kũngĩ kwa itonga ona mũtirĩ atongu. Haleluya. No arĩa matakoragwo marĩa athaka mũno mũndũ akinya nĩ athiaga na akahorera na agakindĩria na akarora mahiũ ma mũrũme na akanjia kũrĩma na eka maũndũ make. Na na nĩ tondũ wa Reca tondũ arĩ mũthaka mũno rĩ, nĩonaga tarĩ nĩ tarĩ nĩ tarĩ we wĩkĩte maũndũ macio nĩkĩo gĩtũmĩte endwo. Na nĩho ngwendaga kũririkania andũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũndũ ũcio mũthaka endwo nĩ akoragwo na kiburi. Nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa acokire ahika, tondũ ahikire thutha wa mĩaka mũgwanja mũrũ wa mwarĩ wa nyina ahikĩte, akorire mwana mwarĩ wa nyina na ciana cigana? Inya. Na maikaranga gũgĩtuĩka atĩ kĩrĩa Rachel ndaragĩa mwana. Nĩho twathoma tũrĩ atĩ akĩiguĩra mũrũ wa mwarĩ wa nyina ũiru. Agĩkora mũthuriwe akĩmwĩra ũhe mwana kana ndĩite. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, kana ngue. Nĩtarĩ kũmũ threaten. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akĩmũria, ũranjĩra ngũhe mwana na nĩ heanaga ciana? Na nĩguo kũririkanagia andũ ona rũcinĩ atĩ he maũndũ twĩkaga tũgakinyia hau agĩthĩĩka atĩa akoerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tũhoyagĩra kanitha andũ moke no kũmaiga kũu rĩ nĩ Ngai wĩka atĩa ũngĩmaiga. Nĩ tũhunjagia nĩ tũhunjagia ona kiugo kĩa Ngai no ũhoro wa andũ kũhonoka rĩ nũ mahonokagia? Nĩ Ngai. Na ũngĩrora meciria ma Rakeli nĩ marĩ nĩ matiarĩ matiarũngĩrĩirie. Na nĩguo ngwĩciragia ũrĩa athiĩte rĩu wona tondũ nĩendetwo mũno nĩ Jakubu rĩ, rĩu rĩu athiĩ akĩmuoya ona rĩu Rachel gũtirĩ andũ monanaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩu rĩu Rachel arĩ kanyũmba karĩa kerwo mwena wa rũgũrũ na ndungata ciake, nake Rachel me gũkũ na mũthuri nĩwe mũhiki. Mwathani arogocwo. Rĩu haha nĩ arega kũgĩa mwana na nĩ akora mũthuriwe na nĩ era mũthuri ũguo atĩ no mũhaka amwe mwana kana akue, na mũthuri nĩ arakara. Agĩcoka akĩona ĩngĩ ũguo tiguo gũgũthiĩ, ngũmũrehera ndungata yakwa nĩ Rakeli rĩu akome nake tondũ ndenda gũkĩrwo nĩ kĩ nĩ mwarĩ wa nyina. Akĩmũrehera mũkĩmũrehera ndungata yake, ndungata yake yathiĩ ĩgĩciara ciana cigana? Nake mwarĩ wa nyina Lea ona Rachel arehe ndungata yake ndakiuga atĩrĩ, ona ndigwĩka atĩa, ndigũkĩrwo Jakubu ona rĩrĩ ta ndungata ona eka atĩa. Na ũngĩririkana ciana ici cia ndungata ya Lea yaciara ciana igĩrĩ, kamwe getagwo Isaka. Mwathani arogocwo. Isaka na andũ acio nĩ gũtũra atĩ andũ acio a mbarĩ ya Isaka nĩ mamenyaga matukũ nĩ marĩkũ marĩa mwathani ara maũndũ marĩa mwathani araria. They used to understand the times. Nĩ mahotaga kũnyita nĩ mahinda marĩkũ marĩ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa matũrire Rachel na Lea me hamwe, nĩ gwakinyire handũ Rachel akĩririkanwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha tu cia Ngai, ti tondũ Rachel arĩ mwega. Na nĩ gũkũririkanagia andũ rũcinĩ atĩ mũndũ angĩkorwo e mũrwaru nĩ raithi mũno gũthiĩ kũrĩ ago, nĩguo mũndũ angĩregwo nĩ raithi mũno gwĩka atĩa, gũthiĩ kwago. Mũndũ angĩaga ciana nĩ raithi mũno gwĩka atĩa, tondũ ona ũngĩthoma hau kĩambĩrĩria 31 kamweri ga 19 nĩ tũiguaga atĩ Rakeli nĩ athire akĩiya tũkai twa ithe tondũ wa gwĩka atĩa, wa kwenda maũndũ marĩa endaga na matirahingio nĩ Ngai, agĩcia no akerũre athiĩ gwakĩ kwago. Ũguo maitho-inĩ ma Ngai Rachel ndetĩkĩrĩkĩte, no maitho-inĩ ma mũndũ Rachel no wekĩte atĩa, wetĩkĩrĩkĩte. No maitho-inĩ ma Ngai Lea nĩwe wetĩkĩrĩkĩte, no maitho-inĩ ma mũndũ ndetĩkĩrĩkĩte. Wone hau, wone maũndũ ma merĩ maratwarana ũguo. We no ũkorwo wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai na ũkaregwo nĩ andũ, na no wĩtĩkĩrwo nĩ andũ na ũregwo nĩ kĩ, nĩ Ngai. Na nĩguo mwathani ekũndirikanagia atĩ ithuĩ nĩ twĩkoraga handũ haingĩ tuona Rachel, tũkona andũ matitwendete, tũkona ona andũ tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩendeka, no Ngai e hamwe na ithuĩ, nĩ ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Tondũ ũngĩrora ũrĩa mwathani arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa Lea, ũririkane Lea nĩ wathire agĩciara mwanake ũrĩa wetagwo Rubeni na Juda na Levi. Mwathani arogocwo. Na Juda, haleluya, nĩwe warĩ gukawe waũ wa Daudi. Ha? Na nĩwe Daudi nĩ warĩ kĩ? Ithe wa mwathani Jesu, tondũ mwathani Jesu etagwo mũrũ wa Daudi wa kĩ wa, wa the clan of Judah. Mwathani rogocwo, mũhĩrĩga wa Juda. Ũkona ũrĩa mwathani ahũthĩrire Rachel nĩ andũ a Gĩkũyũ onao makĩaria ũrĩa mũndũ auga atĩrĩrĩ, wakati wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Mũhĩrĩga nĩ wa mũtumia, nĩguo mũhĩrĩga nĩ mũtumia. Ũguo mũndũ gwĩtwo Lea, mbarĩ ya Juda nĩ ya mũhĩrĩga wa kĩ, wa Lea. Ũkonera mwathani arĩ na mũbango mwega, no Lea ndonaga mũbango wa Ngai hĩndĩ ĩyo. Na maita maingĩ Ngai no akorwo ena mũbango mwega igũrũ rĩaku, no tũtirona mũbango ũrĩa areka nĩ tondũ wa hũũ ĩno tũthiũrũrũkĩirie, gĩcambio, nĩ tũmenirwo, gũtirĩ mũndũ ũratũrora. Ĩ maũndũ maingĩ mũno ma highway cia nĩ mũkuona maũndũ macio highway ciakoragwo mũciĩ ũcio. Mũratũngana na ndungata ya wĩra ĩkiuma kwa mũthuri ũguo bedroom, nĩ mũkuona highway icio nĩ njũru. No ona highway icio ciĩ kuo, mwathani arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa rĩera. Ũkona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Rachel agire mwana nĩ tondũ wa tuatha cia Ngai. Tondũ nĩ ekĩte wega. Nĩ tondũ ona ithuĩ twathiĩ tũkĩiguĩrwo tha tu nĩ Ngai agĩtũhonokia. Ti tondũ twarĩ ega, no eka atĩa? Akĩringwo nĩ tha, akĩona kamũndũ gaka rĩ, ona gatindaga gatirĩmenya ndĩ mwega, reke ndĩkaiguĩre tha. Tũkĩhonoka. Noguo noguo mũndũ ũgwĩtwo Lea aiguĩrĩirwo tha, akĩheo kana getagwo Jusufu. Karĩa gathire gagĩkĩrwo mũno nĩ Jakubu. Na agĩciara kana karĩa kangĩ ga kerĩ getagwo Benjamini. Agĩciara agĩkua. Agĩciara kau kana kangĩ ga kerĩ. Na warĩa mũbango wa Ngai reke ndĩmwĩre, tondũ korwo mũtumia ũcio arĩ kuo ciana icio igĩkũra, ciana icio ingĩ citiangĩarĩ ciana, citingĩoneka tarĩ ciana. No mwathani no mũhaka angĩamweheririe nĩgetha ciana ici citige gũtũnio, cirerwo nũ? Nĩ Lea na ndungata ciake. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe nĩ ndĩciragia ũrĩa tũngĩtũma ona mũndũ eherio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa tũmwendete. Nĩũĩ he mũndũ tũngĩrehe mĩtũrĩre itũ tũmũige in the possession of God kana tarĩ we Ngai. Na Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ, ndangĩenda kũgayana glory yake na mũndũ. Ũguo ũngĩgĩa na kĩndũ kĩroka gatagatĩ-inĩ gaku na Ngai, kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩtuĩkaga Ngai, na Ngai no akĩeherie tondũ nĩ Ngai wĩ ũiru. Mwathani arogocwo. Na ũngĩrora Mwathani athire akĩhũthagĩra Lea na ũrĩa aciarire ciana na ũrĩa Daudi acokire gũkorwo ho na na mũndũ ũgwĩtwo Levi. Na Levi nĩwe warĩ gukawe wa Mutha, na nĩo mathiaga kũrũgama kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Marĩ a rũrĩrĩ rwa kĩ? Rwa Lea. No ũrĩa hĩndĩ warĩ muoyo onaga nĩ athurwo nũ? Nĩ Ngai. Nĩ athurwo nĩ mũthuriwe. Ndarĩ harĩa arĩ, ndarĩ kĩene, ndĩ waũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩkũhe mũndũ ũguo na Lea, ugai ameni. Tondũ andũ nĩ mendete kwendwo nĩ andũ, no makariganĩrwo kwendwo nĩ Ngai nĩkuo kwĩ bata makĩria. Tũngĩcoka ningĩ mwena ũyũ wa Rakeli, Rakeli mũndũ ũgwĩtwo kana agacirwo nĩ Rakeli getagwo Benjamin, nĩko karĩ kagukawe ga Saũlũ ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Na Saũlũ mũthamaki wa Isiraeli wa mbere gũtuĩkaga atĩ arĩ na arĩ nĩ mũndũ warĩ wa kwendeka nĩ andũ. Ona kĩrũgamo gĩake arĩ mũthaka, warĩ na njuĩrĩ thaka mũno, maitho make makengaga ta riũa. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ aregetwo nũ? Nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ aregetwo. Ona rerirwo nĩ gũkweheria nĩ ngũregete nĩ Ngai. Na Daudi Mwathani arogocwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Juda, nĩ gũtuĩka atĩ nĩwe wetĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Ũkarora ũkona ũrĩa Mwathani athiaga akĩrutaga wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũcaria wĩra, nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũcaria arata, kana kũrĩa tũraikara, tũkoria Ngai, Ngai haha ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, nĩ haringanaine na mũbango waku? Ũguo nĩguo mũbango waku? Ona andũ arĩa marĩũkaga kũrĩ we rĩ, nĩ andũ matũmĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Tondũ andũ ti othe makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka atũmĩtwo nĩ Ngai, kĩrĩa egũgũtigĩra ndũngĩkĩona hĩndĩ ĩyo. Ona andũ aingĩ arĩa manakorwo marĩ a kĩrathimo kũrĩ we na kũrĩ niĩ, maita maingĩ ona ndimenyaga nĩ a kĩrathimo hĩndĩ ĩyo me hau. Menyaga haiya, mũndũ ũcio oima wa kĩrathimo eka atĩa? Aimĩra. Ĩ nĩ mũkwenda mũndũ ũcio? Na nĩ ngũigua niĩ ndanakorwo ndĩ na andũ ta acio. Ona nĩ ngĩona mwathani anagũtũmĩra andũ ta acio. Na hĩndĩ ĩyo ũratungatwo hĩndĩ ĩyo, mũndũ amenyaga ĩ mũndũ ũcio nĩ wa kĩrathimo. Nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩehera, ũkona ũtiganu na ũkona haiya, anga nyuma na ndungata ya Ngai. Haiya, anga kĩu kiuma kĩrathimo. Haiya, anga ũcio uma Ngai. Rekei tũtige gũikara ta andũ mateiguĩte, nĩ tondũ tũngĩaga gũkorwo tũiguĩte no tũ miss the move of God, kana twage kuona ũrĩa Mwathani areka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na twanjie gwĩka atĩa, kũng'ong'ora na kũnegena, tũkariganĩrwo atĩ maũndũ macio mothe Mwathani aratũgereria nĩ gũtũharĩria aratũharĩrĩria nĩ tondũ wa irathimo iria tũigĩire. Hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo Rachel athire akĩhota arĩ kĩa hinya akĩnengerwo mũndũ gwĩtwo Jakubu. Ndonaga Ngai. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩonaga Ngai, wonaga Ngai hĩndĩ ĩyo. No nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana ũrĩa mwathani arutaga wĩra, thaa ya Ngai na thaa yaku ti ũndũ ũmwe. Mũthenya ũmwe maitho-inĩ ma Ngai nĩ ta mĩaka ngiri. Na njĩra ciake na njĩra ciaku ti ũndũ ũmwe. Ũguo nĩ gũkũririkania atĩ mũthenya akorwo agĩka ũndũ na we wage kũũnyita nĩ tondũ we wĩna limitation kana ndũngĩhota gwĩciria kĩwango kĩrĩa Ngai angĩenda wĩcirie. Koguo mũndũ wa Ngai, rekei tũkorwo tũkĩririkana atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Kana andũ nĩ matwendete kana matitwendete, Ngai arĩ ona mũbango mwega. Mwathani rogocwo. No tũtige kũhũra ta leco atĩ tũrenda kwendwo nĩ andũ, atĩ tũrenda kwendwo nĩ andũ nginya no maka no no tũthiĩ nginya kwago no twĩke maũndũ matarĩ ma ũngai nĩ tondũ wa kwenda kĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma andũ, tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ etĩkĩrĩke. Mwathani rogocwo. Ona mũndũ kwendeka nĩ Ngai. Rĩu mũndũ ta Rachel ũngĩmũrora ũngĩmũrora ũrĩa ũrĩa athiĩ agatiriti mũrũ wa nyina ũcio wĩtagwo mwarĩ wa nyina ũcio wĩtagwo Lea, nĩ harĩ na gĩcambanio na na ũiru na maũndũ maingĩ matarĩ mega. Na gũtuĩkaga atĩ Rachel arĩ arĩa ũngĩthoma mabuku ma, ma Kĩyahudi arĩ mũkirĩrĩria mũno na arĩ mwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Ndiũ kana ũguonaga Lea kana ũguona Rachel. Na maita maingĩ ũngĩona ũngĩona mwathani oka eka kĩũndũ tiga gũteng'era kuga atĩ nĩ andũ nĩ kĩndũ kĩu gĩgũtũra. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo athiĩ akĩmũhinga atĩ ndakae kũgĩa na mwana. Amũhingĩte nĩgetha hihi arore kana nĩ ekũmũcokerera. Handũ amũcokerere athire kũiya ngai cia ithe. Nĩmũkũririkana hĩndĩ athire athire kwa Labani nginya tũkai twake agĩthiĩ na agĩtũikarĩra e hema-inĩ. Yeah. Tondũ he was so desperate. Nĩ na bata mũno wa ciana. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku in all things. Na nĩ atũĩ. Na maũndũ marĩa atũbangĩire nĩ maũndũ mega. Na no twage kũmona hĩndĩ ĩyo. No na nĩ ndirikanagia andũ aingĩ atĩ hĩndĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũhanda, he andũ mendaga kũhanda mboco. Mboco cikaraga thikũ cigana cikarĩo? Nyina wa Ngatia? Mĩeri ĩrĩ ĩtatũ kana tiguo? Mĩeri ĩrĩ nĩ cinjũa nĩ cigwĩkĩrwo kĩrĩa, nĩ cikũrĩa ngima, mĩeri ĩtatũ cikahũrwo kana tiguo? Andũ mendaga mendaga indo ta icio ũguo. No wera mũndũ ũhoro wa kĩndũ ta kũhanda kĩndũ ta kĩndũ ta mũkũyũ kana mwembe matiendaga tondũ nĩmekuona no hote gweterera nginya hĩndĩ ĩyo. Na the more you wait kana ũguo ũrathiĩ ũgĩetagĩrĩra noguo mũndũ athiaga akĩanjagia kuona ũrĩa mwathani arathiĩ athiaga abangĩte. Na andũ arĩa mwathani anatũrehera angĩ tona mathinĩkania nĩ tondũ maita maingĩ mũndũ ũrĩa Ngai arahũthĩra ndakoragwo akĩendeka maitho-inĩ ma mũndũ. Na nĩ ngwendaga kũririkania andũ a Ngai atĩ tũkemenyerera ũrĩa tũratiriti andũ, tondũ maita maingĩ mũndũ ũrĩa ũtendetwo nĩ Ngai nĩ onekaga okaga na gĩcanjama na kĩũndũ we, ĩ kĩũndũ tarĩ drama. Ũngĩona mũndũ oka ũcio tigana nake, no ũngĩona mũndũ ũroka enyihĩtie ona ndũnamũmenya agĩũka, nginya ona no aikare hau ũrĩa ndũmenye e hau. Rora mũndũ ũcio rĩmwe na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Mũndũ ũroka aikara handũ ona gũtirĩ mũndũ ũra take notice. Aikara rĩngĩ hau thutha ona gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ okire mũndũ. Ũkemenyerera tondũ maita maingĩ handũ ta hau no mwathani athiaga akagerera. Na nĩ wega tũkahoya Ngai nĩgetha agatũhe the spirit of revelation kana roho wa kũguũkĩrwo nĩ maũndũ. Nĩgetha tuona mũndũ agĩũka tũkaguũkĩrwo atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ĩno no ĩkorwo ĩkuĩte anja ya maũndũ marĩa matũritũhĩire, nĩgetha tũtikanae gũthinĩkania ndungata ya Ngai ĩrĩa tũtũmĩirwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia kwĩruta na ũhoro ũyũ wa Jakubu na Rachel na Lea, tondũ nĩ hakoragwo na ũrutani mũingĩ mũno na mũnene na mũriku. Na maita maingĩ nĩ twagaga kuona ũrĩa Ngai areka nĩ tondũ wa mathĩna marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Hũ nyingĩ, ĩ maũndũ mũndũ nĩ aroka na maũndũ maya tũkaga kuona ũrĩa Ngai areka. No maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, Ngai no atwendete na nĩ atwĩciririe maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Hihi ũguo na Lea, hihi ũguo na Rachel, wendaga kwendwo nĩ andũ kana wendaga kwendwo nĩ Ngai? Nĩ kaba kwendwo nũ? Nĩ Ngai. Tondũ wendwo nĩ Ngai nĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa wendwo nĩ Ngai, reke ndĩmũririkanie o rĩngĩ maũndũ marĩa ekwanjia gwĩka, ndeka kĩũndũ o rĩmwe atĩ andũ magakĩona. Ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu okire, andũ matiamenyire nĩ Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa ekire atĩa, ahaicire matu-inĩ, maigire haiya, ĩ nĩ ũcio uma haha, nĩguo mũrũ ũcio nĩ mũrũ wa Daudi. No hĩndĩ ĩrĩa atũraga hau mamwĩtaga kĩmwana kĩa Maria, nĩ tũĩ nyũkwa thoguo tũtimũĩ. Ũguo nĩ mũĩ nĩ kuga atĩa Kĩyahudi-inĩ? Nĩ tũĩ nyũkwa no thoguo tũtimũ, nĩ matharaũ na mationaga Jesu eta mwathani tiga o arĩa anyinyi maguũrĩirio ta andũ ta Petero, andũ ta Toma acio na Filipu, acio nĩo moĩ acio nĩ Jesu nĩ Ngai. Acio angĩ matiamenyire, mamenyire atĩ nĩ Jesu uma kũu hĩndĩ ĩrĩa ahaicire matu-inĩ. Mona ahaica igũrũ, andũ othe gĩcagi gĩothe itũra igima rĩmwĩroreire makĩona ahaica ũguo akinya itu-inĩ rĩkĩmũiyũkia. Rĩu andũ a Ngai, rekei tũkorwo tũhoe Ngai atũhingũre maitho nĩgetha tuone harĩa tũrĩ. Na tuona harĩa tũrĩ tũkoria Ngai, Ngai rĩu tondũ twĩ haha tũgwĩka atĩa? Na Ngai nĩwe ũhingũragĩra andũ njĩra, nĩwe ũhingũraga andũ maitho, nĩwe wonagia andũ kũrĩa kũhitharu mũno. Na wona twamwĩtĩkia nĩ egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na aromũteithia. Rekei tũhoe. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũririkania ciugo cia goro cia Rakeli ona cia Lea, ũrĩa Mwathani wamahũthĩrire erĩ, nĩ ũrĩa Mwathani warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa Lea, ona atekwendeka nĩ andũ, na ũkĩmũhũthĩra nĩgetha ũgatũhonokia ũkĩgerera he Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩatũruta atĩ tũgwetagĩrĩre, ona tũtekwenda kwendwo nĩ andũ, no tũgathura kwendwo nĩwe. Ndungata ici Mwathani ciigua kiugo gĩaku kĩ muoyo, ũromateithia makiuma magĩcoka mĩciĩ yao, magĩka maũndũ marĩa mothe marĩkaga Mwathani, magĩkaga maũndũ macio mothe magũcũthĩrĩirie, makĩmenyaga atĩ no ũraruta wĩra ona hĩndĩ ĩrĩa matarona ta ũtararuta. Hihi Mwathani, ona kũrĩa matindaga, ona kũrĩa ona wĩra ũrĩa marutaga, rĩngĩ gũtuĩka wa kĩrathimo, nĩgetha andũ arĩa marĩ monaga makauga ti-itherũ ici nĩ ndungata cithurĩtwo nĩ Ngai na nĩ Ngai wamahũthĩra hĩndĩ ĩrĩa makaruta wĩra ũrĩa mararuta. Ngai thiĩ na mbere na kũrathima kanitha waku mũtheru, ona arĩa Mwathani aramaigua ta mangĩnoga kana arĩa Mwathani matiganĩirie, ũngĩtuĩka Mwathani wa kũmarahũra ona kũmahe hinya mwerũ. Nĩ tũrakũhoka atĩ nĩ ũgũtũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya mwerũ ona gũtũcerera ũmwe Mwathani kũringana na mabataro maitũ ũrĩa matariĩ, ona kũrĩa guothe Mwathani tũgũthiĩ mũthenya wothe wiki ĩgũthiĩ ĩroka, kũrĩa tũrĩthiaga Mwathani ũgatũtongoria nĩ tondũ Mwathani nĩwe twĩhokete. Rathima ndungata ici ciaku, nĩ twamaneana moko-inĩ maku me hinya nĩgetha ũmariĩre na ũmamenyerere, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twamacokia ngatho, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũrĩkie na kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩrwo na hingo ciothe tene na tene, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amen. Maũndũ mega.